onokorwo nĩ tũĩ borithi makĩrĩ na ũhoti ũcio na gũkorwo metĩkĩrĩkĩte gwĩka birigiceni kwa mũndũ kũngĩkorwo gũkĩrĩ ũndũ ũrekũĩrwo, no nĩ tũraririkana ira nĩ kũrathiĩtwo igoti-inĩ na igoti rĩrakorwo rĩkĩrega kũheana watho wa gwĩtĩkĩria gũthio kwa Matiang'i gwĩka birigiceni ĩyo, no riboti ya hwainĩ biũ ya DCI maraugire nĩ mogeire na order ĩyo. Rĩu kĩrĩa hakwa ingiuga itarahotire gwĩkĩra mũkonde nĩ order ĩracokire kũheanĩrwo kũ, no tũkiuge angĩkorwo harĩ ũndũ waziri ũyũ wa tene arekũĩrwo, hakĩrĩ wega gũthiĩ na mbere na gwĩkwo ũtuĩria. Birigiceni nĩ ĩkwo na mũkwa ũcio wa CCTV tũkahithũrĩrio nĩ marĩkũ mekuo, no tondũ nĩ gũkĩragwo naguo rũhiũ rũrĩ mĩena ĩrĩ, no wega ningĩ nayo thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩririkana ningĩ atĩ ĩkĩmũrĩka na njĩra ĩratigĩrĩra ndĩkwĩrwo maũndũ marĩa yamenagĩrĩria ningĩ nĩyo moyeka, tondũ ho hakĩrĩ ona ũhoro wa gwĩciria Matiang'i no cooperate wega angĩkorwo ahetwo watho wa igoti. And actually ona wakiri wa Matiang'i nĩarakiugaga ona korwo marakĩrĩ na warrant ĩyo nĩ mangĩrakĩmĩrutire na nĩgetha makĩneane. Ngwĩciria mũndũ ambaga kũnengerwo warrant ĩyo nĩgetha athiĩ agasearch, no ti warĩkia gũsearch ũgathiĩ ũkanengerwo warrant. Na ũhoro wĩgiĩ igoti, angĩkorwo igoti rĩnanĩrĩa ikũima mũno ũgũgĩthiũrũka magoti maigana nĩgetha ũkĩgerie kuona nĩ tondũ hakĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩa ta rĩu Milimani ngwĩciria nĩ High Court, koguo nĩ igoti nene na yakĩima. Ningĩ ena kĩũria kĩrĩa kĩrora nĩ tũgũ akiuga mũndũ gwĩtwo Matiang'i arakĩrĩ waziri wa minister, ici iria iroranio na koguo akorwo arĩ waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ, nĩ agency ĩrĩkũ ĩno ona atangĩnengerwo thamaji ekinyie handũ hana kana, tondũ igoti rĩrĩa tĩkĩrithia no gwĩkwo thuthuria kũnyitwo no kwa irũra ngĩnyitwo nĩ ũndũ wa ĩtagwo anticipatory board. Yes iria arahotire kuona mũthenya ũngĩ ya 200,000. Ona gũtuĩka imwe na imwe ciugo imwe na imwe ciraugwo kana iraugirwo nĩ wakiri wake, no ũremwo nĩ gũciĩtĩkia ciothe. Ũkĩririkana mũthenya ũcio ũngĩ wa hĩndĩ ũngĩ gwatuĩkĩte nĩ gwatharĩkĩirwo, nĩ augire atĩ nĩ kuma na mawakiri 200 mathiũrũrũkĩirie mũciĩ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ hakuhĩ impossible gũkorwo na wakiri 200 kũu mathiũrũrũkĩirie mũciĩ ũcio hwainĩ ũcio. Rĩu ngũgĩciria nake wakiri gũkorwo nake akĩoneka ta ena wendo mũnene wa drama rĩ, no ũthũkio gwĩkĩra cumbĩ mũno na kũgeneia na kĩnũgĩ na kũhaka rangi mũno, tondũ rĩu ona rĩu ira nĩ araugire atĩ borithi nĩ manyitire mũrangĩri, no mũrangĩri nĩ tũracokire kuonio akĩaria auge no kũhingĩria arahingĩrĩirio handũ ta ithaa rĩmwe, no kũringana na akaunti ya wakiri araririe nĩ takuo mũrangĩri aikirio ngono na thio nake. Rĩu ũgagĩkora ningĩ mwaki wa kana mũno rĩ nĩ wĩragwo nĩ wĩtunyaga nyama. Rĩu ũgagĩkora ningĩ hakĩrĩ ona ciũria ingĩ iroka nginya kuma kwĩ mwena wa Matiang'i. Na kĩũria kĩngĩ ningĩ mũndũ angĩũria nĩ rĩrĩ, kumia o Wednesday ya last week hĩndĩ ĩyo augĩte kana komire riboti atĩ gwake nĩ gũtharĩkĩirwo rĩ, wena nĩ tũmũĩ nĩ mũndũ wĩ mũgambo rĩ, na nĩyo gĩthũngũ na gĩthweri rĩ na gĩkwao rĩ, nĩkĩ atarĩ araumĩra gũtarĩria gwĩtetera na kũmenereria. Kũratuĩka mĩeri ĩrĩa aririe hĩndĩ ya mathiko, hĩndĩ yarĩ igongona rĩa mathiko kana mathiko iria macerete kwa makoha. Kũratuĩka no konio ĩramũrĩa, tondũ kũratuĩka kuma hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩyo aria nĩrĩo gũkoretwo kwĩna icanjama iria tũkoretwo tũkĩona. Na ngwĩciria kĩrĩa borithi magĩgũkorwo magĩtheria nĩ tondũ tarĩu angĩkorwo nĩ gũthiĩ ũbunje ũtarĩ na warrant, ngwĩciria ona no makorwo magĩcokererio lawama ya atĩ mũgĩkĩprove atĩa ona mũtiathiĩte na ũtukũ ũcio nĩ 50-50. Angĩkorwo nĩ mwagarara watho mwathi na mwabunja na mwaingĩra, then ndũkũona no mũrekĩrĩra nganja mĩeri ĩyo mũkoretwo mũkĩaria, na nĩgetha tũgacoke thĩinĩ wa dark days ta ũrĩa maybe Raila Odinga arakiugaga. Actually andũ marĩ na hope na thirikari ĩno atĩ nĩ gũkorwo gĩka maũndũ na njĩra ya ũtheri mũnene mũno makĩria. Tũririkane kumio president gũikũrũka othe nĩ makoretwo makiuga nĩ mekwĩrirĩria kana nĩ megũthingatithia gũtĩa mawatho ma igoti, na nĩkĩo tũngĩhoka atĩ kũrarĩ na watho wa order ya igoti, toguo DCI
Mohamed Amin araugire no korwo gutirari no tukiuga ni marathi mugaru na ciraniro iria makoretwo makiranira cia gutia watho wa igoti tondu turakiguite kurari na watho wa igoti wa kugiria gwikwo frigation iyo na kuratuika igoti na rirathanite kambuni iria ya hagithikire CCTV kuu ikorwo niyo igurekereria CCTV mukwocio wa CCTV kuri borithi nigetha meke utuiria uria marabatara gwika tutiraiguite kana kumenya kana mwena wa waziri wa tene ni urakiregete igwa kirega gu cooperate ugikorwo ni mararegire gu cooperate hihi no korwo nikio kiracungiriirie ihithukira riu no riu horo cio ni horo tungiririria tondu DCI mweru DCI Mohamed Amin DCI mweru na tutingikienda gutuike ati mawira mamwe make ma mbere ni moneka ta ma muhaka ndoro no tukiriririe akirekereria maria mekuona kuma kuri mukwa uyu wa video agakirekererio na watho ucio wa gwitikiria meke frigation iyo nigetha andu makorwo makimenya araruta wira na umukanu na ringi ndarakiamukira watho kuma handu hangi oho ndirakionire Mheshimiwa Raila Odinga ni arekinyitie kuo na arakimenereria maundu macio na arakimenereria thirikari iguru igi horo ucio na ni wega gukigua kayota kau no ndireyuririe kiuria kimwe kai maundu makoragwo me mathuku o riria ni andu amwe mahutio Mheshimiwa Raila Odinga ona tukiheaga gitio kayo gake ga kwaririria aria hinyiririe no wega ninge tukamuria atiriri niki agire kwiyumiria uguo hindi iria uria nyitirwo tuko Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nyitĩtwo tuko niki agire kwiyumiria uguo hindi iria mũmbunge wa kwanyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ahithũkĩirwo tuko na mangi maingi manahanĩka mabatio na mukumenererio na gukumithio angikorwo ni kwenda ta bũrũri tukorwo tugitambũraga ati ena waragania na uigananu hari gutetera ihoto ni akoragwo tekuoneka ati aumiro gutetagira andu amwe agagitetera andu othe riu na ningi hau no honderongerera kiuria kingi gia atiriri niki matiengieterera yumiria mwene kwaria the last time we checked ni kwari githungu githweri at least gikwao ne mugambo juga no kuri andu amwe moga ona gukira no kwaria ona gukira no kwaria no hari uhoro urathi na mbere hihi na hihi korwo ni ugite undu no kohehega makinya yeah. Thank you. Tothi karatathi kana bai nya tumureke ndeto inge na irario horo wigie senators gukorwo makienda kumenya niki kiraria kiria kingi kuria county ya Vihiga kuratuika ati governor ena bank account igana ria 46 na ni ndeto mugaru na watho karatathi kana bai nya hari iguru ha horo wigie governor Otichiro kuratuika riu kuria ungithie kuria Vihiga siroka 146 account bank account no bra committee ya senate igi public account mathabu ni akori wagitetera na gukorwa gikiuga ati andu aria maheaga wira lingi nio makoretwo makiuga maheo account maybe ta icio na akora kiuga ati account ikoretwo ikiruta wira na account igiri peke yake riu kurakere gukorwo ugikimenyeka kana ndeto eno ni batie kana ni mugaru na watho maundu maingi megemaine na uhuthiri wa kigina gia county ni makoragwo matari mage na umukanu mwega ona muno makiria uhuthiri wa kiria tiga keke mamukagira kiria meyunganagiria mathoko-ini matiganite na license-ini ndure wagia na umukanu mwega na riu no ukage anduma makiria ngekorwo mbeca ciraigwo account-ini igana ria 46 ciraigwo igana-ini account icio ciothe ciaki on cia kuwa ririkana kana ni kwina ministry ya bank account sege amuno I think ni kubati gukorwo na watho wa kuregulate account muigana wa account wa thirikari cia county nigetho na kuhuthiria mutari wa mathabu auditor general wira wake tondu ni kuga haha ona mutari wa mathabu no akorwo agitwarwo githiururi angikorwo akienda kumenya maingi megie maria mahanikite na mbeca both iria ciamukagirwo kuma kuri thirikari nene na iria county iyunganagiria gwiciria kubati kurutwo watho wa kuga itibati gukira account ithatu hihi ana igire no njega nigetha gukathuthurio wega yeah aya twambe tuthikirite kana betha tugucoka cigie bunge tondu nake Raila ri uganga mahoya mebata Raila Odinga na ngwataniro ya Azimio na ira tuirithite na mbere gayukanite muno
Mutogere wa Azimio la Umoja muthenya wa ira Raila Odinga narakorirwo akiuga ati nimegukorwo magithagania mucemanio wa mahoya na kuria magukorwo makihoera haria kamiti-ini ya IBC ni tondu wa kindu arauga ni gwitia kana ni nyota ya electoral justice. Roho ni marakwirwo maika mogaruruku matiganite kuria mwena wa Senate na gukorwo makihurura madaraka andu aria marakoretwo mathiete kwiguithania na president. Raila agithie na mbere na gukinyiriria ati githurano giki ni kiaiyirwo gitiari na uma na waragania na koiga ati kambuni ya Smartmatic ni yakorirwo ikirega kumanengera server mahingure na nigetha macarie kiria mendaga gukorwo magigicaria iguru rigie waragania wa kindu gigwitwo githurano. Ni kuri na mogaruruku marakorirwo magigikwo kuri nake Fatuma Dulo kuma kule county ya Isiolo arakorirwo akihagurwo ta the minority whip na mundu gwitwo Ledama Olekina wa kule Naro arakorwo akinegererio giturwa kiu na korwo munini wake ari Edwin Sifuna kuma gukunya Nairobi. Muthia Mheshimiwa Raila Odinga ni atambura bata wa mahoya na njira iguru rigi maundu-ini ma kiuteti tondu ni twaiguaga muno mwaho uyu ungi wa Kenya Kwanza ugitia mahoya makaiguika mwena wa Mheshimiwa Raila Odinga ta mahuthio horo ucio kana ta umenereria kana ta mawagithia kiene. No wega gukiona ni akurana mahoya bata wa mahoya no akurana gutukite muno iguru rigie mieke na mieramano yake ya kiuteti no wega gugithi na mbere no horo ucio no nie mundu gwitwo Kihumo ndirona ari mahoya Raila Odinga etitie kuria jawa wa vici cia IBC ndirona ari gacira kawaru na gacira kawara athundurite ga kwambiriria mirurungano nie ndirona ari mahoya Mheshimiwa Raila Odinga athaganitie ja wa IBC ndirona ari a clever way kana gacira kawara ga kwambiriria mirurungano gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Tondu ni ukuona ni akoretwo agigikanga micemanio na micemanio ni kuhuthiire ndiri irarehe desired results iria ngienda. Na riu njira iria riu itigarite ni kwambiriria mirurungano tondu mangikathi hau muthenya wa mbere matuike ni magitabania mahoya macio marakiuga na marugamie mihang'o barabara ya university na Uhuru highway na barabara iria ingi ikwendereirie na wabici cia IBC ni makaigua ni mena effect nene na ni makerirĩria kwambia kurokaga hau thutha thiku ciganona na kurumirira undu ucio various bodies na ikambiriria kwiyumiria kuga ati tunaomba kukuwe na majadiliano, we are calling for dialogue for the best interest of the country. Yes. Na hau niho Mheshimiwa Raila Odinga arenda areririria handu he gukinya honge itiganite ikundi itiganite kumia ikundi cia makanitha na ingi ciambie kwiyumiria kuga ati ni irendekithia gukorwo na miario ni undu wa urumwe na thayo wa kibururi. Riu hau niho turoretio na nikio ni ndirauga ni ndirona ari mahoya metitio ndirona eri gacira kawara ga gwitia mururungano gukihoka honge cito cio gitiri ni guikara ire chojo gutigirira gutiri mundu ukacungiririo kuhinga biashara yake hakuhi na kuu kwa IBC kana kwagirio ria reka ni undu wa uhoro ucio. Aya karatathi kana namba 7 karari uhoro wigie mundu uretwo Mirinderi Gathenya wa miaka 46 na ndeto cia muiritu uyu ni cikurigithia kana mutumia uyu ararutaga wira kuria former NHIF employee kana aruta wira kuria kwa NHIF ni kwa arutaga wira na kuratuika ni kurathwo ararathirwo na arakua na arari na single bullet na nginya gutira irathire irakoma ranks ni mahuri irathira akoma mahuri-ini ni thutha wa gukorwo gwikwo thuthuria kurakorwo gukioneka ndeto ino irakorwo igithie na mbere ni tondu no kugwa aragwire araringe kana arakua koguo no nginya kungirethirwo niki kirarire kiria kingi gutiramenyeka ni tondu kuratuika beri ndarakire mundu wa yundu ucio nyingi na koguo ni kurariga no uramurire ni uratagetetwo kana hihi arahutirio kimahitia.
nĩ ũhoro wa kĩeha na wa kũrigithia, na tũgagĩcakaya na bamĩrĩ yake tondũ nĩ ũndũ ũrakĩhanĩkire hi na hi. Riboti makĩria icio irakiuga marawokete mena arata kana colleagues makiuma wĩra, na o rĩmwe akĩiguĩka akĩoneka enyita kĩrĩa enyita gĩthũri, atĩ na akĩrora na igũrũ, na nĩrĩa acokire agĩtuĩka wa gũ-collapse kana akĩringĩka na macũngĩrĩro ma ũhoro agĩkĩhurũka. Nĩ ũhoro wa kũgegania kũigua ona gũtiakĩambire kuonekana atĩ nĩ tharĩko, atĩ postmortem nĩ ĩratũmire kũmenyeke. Nĩ rĩkũronekire rithathi yaingĩrĩire haha ihĩndĩ-inĩ rĩa kĩande yumĩte na igũrũ, ĩkĩingĩrĩra ihĩndĩ-inĩ rĩa kĩande, na nĩrĩo yathire nginya mahũri na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Akorwo hihi nĩwe wethagwo, no kũrige nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio waheire mũmwethi courage nene ũguo ona ya kũmũragĩra taũni. Na nĩ kũroneka ona to mũmũragi kana mũmwethi, ona ũrĩa ũrekire gĩko gĩkĩ nĩ a professional. Exactly. Ti mũndũ oro ũguo. Koguo angĩkorwo nĩwe ũrethagwo rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrethagwo, nĩkĩ tondũ ti mũndũ he mũndũ mũngĩhĩtania nake ona no ũgĩrire banga. No rĩu mũndũ tondũ ona kũrathwo na gũkaga nginya kũmenyeka nĩ kũrathwo arathwo, to ti kamũndũ. Nĩ arĩa metagwo sniper, mũndũ wa nĩgetha kũlenga shabaha, mũndũ warĩa ũrota ĩgathiĩ ĩthiĩte. Na hihi no ũkore ningĩ ũndũ ũngĩ, hihi ũngĩkorwo ningĩ ũrĩa wa kũrigithia makĩria, ũkore ona rĩngĩ tiwe wethagwo, rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ akĩhĩtanio na mũndũ ũngĩ, akĩhĩtanio na mũndũ ũngĩ, kana ũkore ona ũndũ ũngĩ ningĩ wa kũrigithia na kũgagaia makĩria, ũkore mwĩki wa ũndũ ũcio nĩ mũndũ warĩ ĩmwe ya nyũmba icio irigicĩirie hau igũrũ, rĩngĩ wĩna ũndũ areruta, mĩtugo areruta, akorwo ona ndarongoreirie mũndũ ng'ania, we eugire erute na kĩũmbe, no ũkore nginya gĩko ta kĩu. No ũkore nĩ maũndũ matatũ, ũkore nĩwe wethagwo, ũkore nĩ mũndũ ũngĩ wethagwo, kana ũkore nĩ mũndũ werutaga sniper akĩruta na mũndũ ũrĩ muoyo handũ hakĩrute na nyamũ kana kĩndũ. Mũndũ oro ũguo, ti ũrĩa mũndũ agĩthiaga oro ũguo, tondũ nĩ kuga ona mũthingo ũguo ũkĩhũthĩka ũtekũiguĩka ũgĩũka nĩ ti kamũcinga. Exactly. Ona hau hakongerera ningĩ kĩũria, ona korwo no mũndũ wa kwĩruta sniper ũcio ũrerwo rĩ, ndangĩthiĩ kwĩrutĩra taũni, ndangĩthiĩ kwĩrutĩra tondũ no hau haroneka nĩ mũndũ warĩ nyũmba igũrũ haha gũtirĩ handũ hena handũ ha kwĩrutĩra maũndũ ma mĩtugo ĩyo, na nĩ kũhũthĩirio nĩ mũndũ warĩ na mũcinga moko-inĩ make mũgarũ na watho. No tũkĩrirĩrie ũgĩtuĩria wĩkĩke, na maũndũ ta mau nĩmo ũiguaga nginya tũngĩhoya na arĩ korwo kĩama no gĩkĩke, tumbũranĩrio nĩkĩ kĩarĩaga kĩngĩ. At least nĩ tondũ maũndũ mamwe ningĩ megũka nĩ megũtũma ona ndũĩ ũkĩigua nĩ ũkũrathĩrwo na igũrũ nĩ ũgũkĩmaka, to mbere ũrĩkĩrora tũtihota gũthiĩ tũkĩroraga igũrũ na mwena na mwena, igũrũ na mwena na mwena, tũkwenda ona assurance ya ũgitĩri wa kũigana. Na ona Frigisheni o toguo borithi maragĩitirwo na kũrĩa North Rift rĩ, tũkwenda kũigua kwĩna a section ĩgũkorwo aikwa andũ marathiĩ na mĩcinga taũni oro ũguo rĩ, tondũ ũkĩo mũndũ ũcio arakĩingĩrĩtio naguo agathiĩ naguo nginya hau, ndũ makwenda kwa assure security yao nĩ njiganĩru. Tũcoke karati ka namba 4 karario horo wĩgiĩ ambunge gũkorwo makĩhana ta megũkararania kũrĩa mbunge ya bũrũri gĩikaro-inĩ kĩrĩa marakĩrĩ nakĩo, mararagĩrĩria ciĩgiĩ NGCDF kana igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa makĩendekithĩtio nĩ president kũgerera ũtongoria wa mbunge, nĩgetha gũkorwo gĩkwo na mogarũrũku matiganĩte ma kĩwatho marĩa magĩkorwo makĩheana gacĩra ka ũrĩa NGCDF ĩgũkorwo thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 ngathĩti ya People Daily. Na nĩ tũrarwo ũhoro wĩgiĩ NGCDF nĩ kĩgĩna kĩrĩa mbere twagĩtaga CDF, ũhoro wĩgiĩ 2/3 gender rule, o ũndũ ũmwe na debate ya ũrĩa kũngĩthondekwo wabici ya mũng'ethanĩro nĩyo opposition. Mũtongoria wa arĩa aingĩ majority leader Kimani Ichung'wa nĩ ũratongoragia motion ĩno kana ndereti ĩno, kũrĩa arakorirwo agĩkĩhoya ambunge makorwo magĩkĩnyita mbaru mendekithia ma president, na kuuga atĩ kĩrĩa we atanyĩte nĩ wega wa bũrũri ũyũ nĩguo gũkorwo akĩgacĩrithia democracy. Nona kũhana oro ũguo atongoria matiganĩte kuma mũng'ethanĩro nĩ makararĩtie na kũnyũrũria ikinya rĩrĩ makiuga atĩ William Ruto kĩrĩa arenda nĩ handshake
nĩ ta soft handshake na agakiuga atĩ horo wĩgiĩ hena maũndũ mamwe no nginya tũkorwo tũkĩmagereria na ũndũ wa gũthiĩ referendum nĩ tondũ rĩga nĩ ta marĩa makorirwo makĩreganwo namo thĩinĩ wa BBI na ũguo gũtirĩ hitho no nginya makorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa referendum. Maũndũ maya nĩ maingĩ marĩa mendekithirio nĩ President William Ruto megemaine na ũgarũri wa gatiba gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo nĩ ũcio wa gwĩkĩra NGCDF kana DDF kũmĩkĩra gatiba-inĩ ya bũrũri na ũhoro wa gwĩtĩkĩria a minister gũthiaga mbunge gũcokia ciũria mbunge-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria maiganania marĩa tugaga ũhoro wa gender rule nĩ ũhoro wa gũkinyanĩria wa ũiganania mĩeke-inĩ ya both gũthurwo na kwamũrwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ gender ĩrakĩria gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 atĩ okorwo mĩeke ĩrĩa ĩho nĩ kenda okorwo nĩ arũme aingĩ matigakĩre 6 na okorwo nĩ atumia aingĩ matigakĩre 6 na hihi ũndũ ũcio nĩ wega tũkĩũrorage na njĩra ya kũririkana atĩ ti wa kũhe tu atumia mĩeke nĩ wa kũrora gender cierĩ, tondũ kwĩ kũndũ ũngĩkora hĩndĩ ĩmwe ũngĩoya gũkora atumia nĩo aingĩ koguo mĩeke nayo ya arũme nĩ kũbatara gũgakorwo ĩgitĩrĩtwo wega kĩwatho. Ngucanio nene ĩrĩ kana maũndũ maya nĩ magĩrĩire na matiagĩrĩire na mabatiĩ kũhĩtũkĩrio kũgerera mũtaratara ũrĩkũ. Ĩno ĩrokire ĩrĩ parliamentary initiative na ndĩreciria nĩkĩo na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte wone President William Ruto akĩgeria kuha ambunge a ciama ingĩ, tondũ ndĩreciria mogarũrũku maya maingĩ nĩ marenda majority kũhĩtũkia na mahota gũkorwo makĩbatara 2/3 na 2/3 nĩ kuga no nginya gũkorwo na ũingĩ magaikĩrio kura nĩ ambunge 233 na mangĩkahota gũkinyia ambunge 233 nĩ kũhũthĩire maũndũ macio matikabatara kũrorerio mwena wa referendum kabisa. Aya nĩ tũkenerera magũkorwo magĩtwarana kũrĩa mbunge na ũrendete na gũthiĩ na mbere kwĩgariũra tukiinĩkĩrĩria tuambe tuhũgũkĩre ngathĩti ya Daily Nation kidogo na karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ hao atĩ Mũisiraeli na Mũisiraeli kũratuĩka Israeli hackers koguo ti ũmwe makorirwo makĩingĩrĩra maũndũ kana makĩgeria kũingĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano na kũrĩa kũratuĩka atĩ gĩkundi kĩa andũ kuma kũrĩa Israeli nĩ gĩakorirwo gĩkĩingĩrĩra maũndũ megiĩ gĩthurano gũkũ na kĩageria kũingĩra mĩhang'o ĩgiĩ gĩthurano na njĩra ĩgiĩ kũhaki ndiyo tũgwĩte na Gĩkũyũ email na social media cia andũ anene kana officials andũ amwe arĩa makĩhokeirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ mĩhang'o-inĩ na kũratuĩka Churchill nĩ ũmwe wa andũ arĩa gwatuĩkaga nyamũ ciake ciahakirwo na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi na gwagĩtuĩka nĩ gĩtoi gĩkĩ rĩ ona nĩ kĩa demonstrator gĩkĩruta wĩra ũcio kĩguo nĩ ũrĩa ingĩhaki na mũndũ ũgwĩtwo Itumbi nĩ rĩga atĩ nĩ akorirwo akiuga atĩ akaunti ciake nĩ ciakorirwo ikĩhakwo ta kĩrĩa gĩtwo Telegram akaunti ya Telegram na ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩka gũtwarithia mũhuhu na ndeto itarĩ ciama. Kũratuĩka Mũisiraeli ũyũ akoragwo na timu yake meyĩtaga Team Joji na nĩ macũthagĩrĩria nĩ mahotaga gũcũthĩrĩria mĩtambo na kũmenya meharĩria mahana atĩa harĩ maũndũ megemaine na ithurano na kũringana na ũhoro ũcio wa ũthuthuria ũcio ũrĩa ũrakuruhanĩtie nginya na andĩki a mohoro mahinga atĩ kuma makĩria ma 100 media 100 kũragĩtuĩka hatirĩ na ũira wa kuonania nĩ mathogire gĩthurano no hena ũira wa kuonania nĩ macũthagĩrĩria atĩ email nginya cia personal assistant wa abitha ũmwe mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC na cia ateithĩrĩria erĩ a campaign ya Dr. William Ruto arĩa magwetetwo nĩ Dennis Itumbi na Davis Chirchir thaa ici nĩ minister wa energy. Rĩu kĩrĩa hihi tũngĩkĩrirĩria kũmenya acũthĩrĩria aya macokaga makaheo ũhoro marongoreirie kĩ mendaga gũkinyĩra kĩ kwahoteka hihi nĩ kwarĩ na andũ
marongoreirie kugeria gwika undu no gugikorwo mwena wa IBC mutaratara wina umukanu munene ugituma kureme gwikika uria kungiendekire gwikika. ni maundu matutanya na mumaya ni meguthie na mbere na gukigariura tondu maundu tamaya no nginya moe mwerekero ungi mweru tu ni mekoya mwerekero muno wa kiuteti tugweta twigura guguthie atiriri ati Nyoro takes on Gachagua in Mount Kenya supremacy battles thini wa gatheti ya Daily Nation karatathi kana baithano ndeto ici ingĩ cia iga atiriri ati mubunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro kuratuika riu kwa gukorwo kwina ng'eng'ano ya mahinya gatagati gake na deputy president Rigathi wa Gachagua igongona riria aratabanĩtie ria gukorwo akigacĩrĩria githomo kuria mwena wa Kiharu kuria arakorirwo agikiugwo murutani aria mukagira ciringi 12,000 za tuition fees oro mwaka na uguo ni ati muciari aritanya gukuriha o 1,000 tu gutire kindu kingi ateti aria marakorirwo magikinyia thiini wa igongona ine riu ni marakorirwo makiuga ati mundu ugwitwo Ndindi Nyoro niwe the most suitable kana niwe mundu uria mwagiriru muno gukorwo akiyukia ithenya riria rigatigwo ni President William Ruto. Matongoretio ni senator wa kuria county ya Itanga Joe Nyuto marakorirwo kana Joe Nyuto no rambiriria gukorwo agikia muhwa wa mbere na kuria arakorirwo akiuga ati riu ni ihinda ria Murang'a gukorwo rikiruta muthamaki ni tondu ni tugitagararitwo muno makiria arakorwo agitariria president wa mbere akiumira kuria mwena wa Kiambu wa gatatu agithie kuria mwena wa Nyeri na tugigicokia Kiambu na arakiuga thaici ri deputy president turakorwo tukimutwara thiini wa county ya Nyeri na uguo he bata itena riu ringi Ndindi Nyoro no gukorwo akiyukia twambirire na kwamba kumurika undu uria muthaka ni mubango ucio uraruguragio gicigo-ini kiu kianyu kia ubunge gwitwo Kiharu Masomo Bora uhoro uria wa gutigirira aria othe marathomera cukuru cia public thukuru cia muingi cia day secondary ati marehi mau mangi mothe ni mekurugamiriro ni NGCDF o maririhago ciringi 1,000 na magakirorerwo maundu mangi matiganite nginya ta uhoro wigie irio ngwiciria ni mubango muthaka muno na tugagitugiria mheshimiwa Ndindi Nyoro ni undu wa gukinyaniria undu ucio ni uguteithia muno amwe aria magaga mieke ya guthoma kuhota gukorwo magithoma aingi kana gicunji kiega kia aria mathomagira thukuru cia day ti ati ni aria magite tunini ni kuri na gicunji kinene muno kia aria magire miaramano ya guthii thukuru iria metitwo kumana na wagi wa kimbeca uguo undu ucio ni gukorwo gacirithĩtie githomo na kigacirite Kiharu ni kiagacira Murang'a na Mount Kenya ona bururi uri wothe koguo ni giko kiega no riu ni ndakigwa no uga ni harari na miereka ya kiuteti no mheshimiwa Ndindi Nyoro ndigwiciria ni araugire undu wa kiuteti aria maraugire ndeto cia kiuteti ni amwe ageni ake aria marekinyitie na ni wagweta senator wa kuu kwanyu gwitwo Joe Nyuto no riri gukire mundu ukigiritio gukarugama kietikirie kwenda B8 2027 kana 2032 angigikorwo hihi mheshimiwa Ndindi Nyoro ni akona kwagiriire akirugame gite kingi giothe tigia kia bunge Kiharu ri muingi wa bururi githe tiguo kauga riu ni di namba kuona ati hari undu maracindana na deputy president Rigathi wa Gachagua tondu thaici o mundu ena gite giake na wira wake uria araruta hindi iria gugakinya ni hindi iyo ya guthii githurano mangigetia gite kimwe riri hindi iyo niro tukauga ni maracindana mangigetia gite kimwe ri tariu tungigakinya akorwo 2027 Kenya Kwanza ni magathurwo ringi mathi na mbere ri kungigakinya 2032 gukorwo mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni akenda kurugama president ri na Ndindi Nyoro akiuga ni arugama president hindi iyo niro tungikauga ni maracindana no thaici reke tutige gutengera kwambia kuhana ta kwenda kurehe njatukano ya githemba kuga ati kuri no ndu uracindana ke tweterere cikiume nene tukuigua ria mundetu ni guthi na mbere kwegariura tondu nacio ndamajiuga ciambaga kwarirwo ro kuri ogatene no koko kirinda maira ikio no tutiui na tutigukiuga ciikwireke tukione ndetu no ri guthi na mbere nima tuikirie mahinda ni ndona matuonia mugongo na rio litigetagira muthamaki ni ndona Chitembwe ni arathi goti ni area supreme
mucirithania Said Chitembwe ni arathie gotini ya Supreme guthie kugeria kuona kana no agaruranie itua rĩrĩa rĩrakinderio ni tribunal ĩrĩa ya muthuthuragia rĩrĩa ya gutuĩka ni raugire ni abatie gukorwo akĩinũka thutha gukuruhanio na maundu matiganĩte megemaine na ngukumio. Igoti rĩa Supreme nĩ rĩgũkĩheana mwerekera na rĩaheana mwerekera rĩngĩtuĩka rĩakindĩra o itua rĩrĩa rĩarutĩtwo ni tribunal gake nĩ gatoga tuinuke ni ngatho ni mathaa thita nginya thaa 10 gukorwo kameme-inĩ ga kuigua ngithoma mohoro na rĩo thaa ici ndaumagara ngwamba kũguthũka harĩa Mirema Zimmerman kũrĩa Ufanisi Beauty College gũthomithagio hairdressing, beauty therapy, nail technology na barbering. No ngĩenda kũmenya makĩria no hũre thimũ namba 0728 54 99 22 0728 54 99 22 na rĩngĩ ona no akĩingĩre page-inĩ ya Facebook akĩone makĩria na amenye makĩria marĩa mekagwo Ufanisi. Thank you. Twacokia ngatho muno makĩria mahinda macio tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Asante. Tunyitane wiki ũkĩte kwa hinya wa nyene. Na tũgĩkĩrĩkia na gũkindĩra atĩ okorwo minister wa tene Matiang'i harĩ ũndũ ekĩte mũgarũ na watho nĩ ateng'eranio nake no ndagatengeranio na njĩra ĩkuoneka terĩ mũgarũ na watho. Nĩ ũru ukamenereria ũndũ ũcoke ũcokere kuonania andũ arĩ sincere thĩinĩ wa ngoro yaku. No wega muno, thank you. Tũgũkĩhoka rĩu thirikari nĩ ĩgũkĩonania ihinda rĩa gũthima na mahinya nĩ ithiru to nĩo me thirikari-inĩ. Nĩguo no tũrĩ kwaca kuona magĩigua salmon kĩhumo ũka rũcinĩ gateng'era kuonania justice kana watho mũtaratara na wĩna umũkanu kabisa. Tũgũkĩona nĩ twĩrore gũthiĩ na mbere gũkĩgaria tondũ ici no ndeto ingĩ nacio ikũmba ũteti ta wa wiki ĩmwe kana igĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere no ya ngũririkania rĩu nĩ ngũka na 300 na tinie nĩ mware wa ng'ethe Nonsizi nĩ egũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300 na nĩ kũhĩtũkĩra 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũgĩkĩre 99 na nĩgetha wĩhotanĩre 300. Pay bill nĩ 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza tũgĩũka nĩ 300 ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndereti. Kameme TV. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but it's not really doing that well, that much, we are really trying, we are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninatikia njaa, leo nitatiba. Atandi. The blood of Jesus is flowing here. Yesu inatiririka hapa.